Oho, nĩ ndũ ĩno nĩ mĩanga. Acha tu. Niĩ ndarehe mami. Mwĩrĩ nĩwe ũragũra indo. Ũyũ nĩ mwere. Nĩ mũhĩa. Ũyũ nĩguo mwere. Kaingĩ kũranaga ndũreke njoe mbica. Kũranaga rangi na ceceni. Mwere. Mũhĩa. Ndego no aciona. No mwere no nĩ mũhĩa ũrĩa mwerũ. Aha. Ũyũ nĩguo wĩtagwo mũhĩa ũrĩa mwerũ. Na niĩ nyendaga kũguo. Ũyũ nĩguo gĩmbĩ. Ngai. Nĩ ndariganĩirwo. Ũgĩmbĩ. Rĩu ũragũra ũrĩkũ? Ũkĩhanda no ũmere? No ũmere? No ũkũre. Fundi nĩ njaraheria. Ndwahenie cũcũ kĩroko. Mũhenia nĩ ũru. Ndaigua kiuga nĩ njara. Mũhĩa mũgĩmbĩ. Mũgĩmbĩ nĩ ũrĩa kina na gacuma ka kahiga. Okay. No mahiga ndũkĩrĩ. Tondũ ũrathiĩ gũthĩithia. Okay. Mbembe maĩ. Unga nĩgecoka ũcere. Tondũ ona machungo macio matingĩgĩtĩka. No ndũkona tũhiga. Na nĩ kahiga no tũkoru. Kahiga ũngĩrũ. Tũcoka ndakĩkĩ ĩngĩ. Chunga naki. Gaka-rĩ, ikũragio kũ ici? Ona kũu kwanyu. Nĩ ĩngĩ nĩ mĩanga. Yona yocio. Othe ũguo. Ndĩrahũrĩra thimũ. Kuma kũ? Aya. Kilo cigana? Thate. Mbeca cigana icio?
Shilingi 30? Okay. Thank you. Nyina akamwara iguina nĩ yamuramire. Kule ya gai. Githei. Ito no yo churu. Uli kai gyo kwa. Dire okate eno. Nani okete ni? Nani? Tabe kyo kwa. Imekuja. Enore. Ego kwenye hivi. Oruga go. Ndio sira yefeka na maeme umacha mayo karuta. Ni tipo ro ona le ndo oraroka. Acha. Yo oraroka oraroka no ataka yenya. Yo ataka no ndo ataka yenya. Gifire. Nani dagi desi la vero de takiveni ko wala de gora. Kiveni. Kayo yo nako. Kai kore ke do nake. Kai kore ke do nake kweli. Na kama iko na kama ngwa. Ndio iba makidi. No, tigo hale. Mwaki ile byakora myako ni mwaki. Ndio no yo. Oyo choro. Mugukira kanyamu gaitu. Kare. Mwigi. Na akija ndio kutiro na kutiro kumwe. Mwakire. Au kaute. Umechako ya kairo sio. Okire na ngara ya gwikoria. Ya gucina. So we ndio ya kurudia na ningabu. Kitu cha dikuni. Gwenda nginya gutinia kigo giki. Nyanjie kwibanga o kahora. Nakuona hena mũiko haha na gaka ndinathambia nĩ indo igũcokera. Gaka
Kana kore. Tiro hiyo. Itirira gũthambia. Acha ukona ndio kona hivi. Kana ukuira kanyamũ gati kika hiyo. Kawi. Ukire ndaka igana ndaigana. Arĩkia kũrĩa mũkimo wakwa na cui. Itumaga marigũ. Nĩ mwana gũtĩna. Nĩ ng'aragu. Mũthenya ũngĩ yahũtiĩ-rĩ, ĩthiaga na tũboco ngĩoa tũruge na twaru ngĩruga, ona niĩ ndiguaga tũtũruga. Ndarĩkia kũruga ngĩhagĩra ngĩrĩa ngĩhagĩra tũboco tũrĩa twahĩa. Nĩndirikanirie atĩ nĩ nyuma na marigũ. Ndamĩhaya ruge twaru. Ndikwenda ũhoro wa marigũ. Umĩte nathire gwĩtithia maĩ-inĩ twaku. Tunya nĩguo tumĩhĩtie ũguo. Nĩguo nĩ mwere. Nĩ mũgĩmbĩ. Mũhĩa. Kire. Ya tenía un botón para una máquina. ¿Qué te oye? Kanyamu. No iko tole makini. Tena rĩ. Eti no kuoya ekire. Tena guoya. Kaya tu. Ngo kũkũihũrio. Kuni urati gũteithia. Ndũgũitĩka eka ũrĩa. Wanjia kwĩruga. Ũkinye hau. Wanjia kwĩruga rĩ. Nĩ tũkũreka ũhore tũtanahinga. Ino ibaga ĩ. Butarute. Acha. Ndũkũimba rĩu. Nĩ gũkua kamũtwe. Warata mũno rĩ. Ngongerera. Ũkongongerera. Ũrĩa ngũkua nĩgetha. Ona mũtu mũingĩ haha rĩ. Nĩtikĩo. Nĩtikĩo kwenda gĩa gũtaha. Ongerera harĩa. Mũtu ũcio. Aya. Ona mũtu. Nĩ njongerera hau. Tondũ ndĩranyita ũguo rĩ. Na nĩ tũchomokaga. Ndeciria. Gĩciko. Hadi arĩa atigari.
Ukiwa kitu kile kiharakea utahe ikiyo kile kiyo wakaiyo acha hauzi